Mwaithia muno rucini no muthe thiini wa tabarira ya Kimuri tuko karibu sana ni session ya Inooro TV etagwo Michael Jega Jabaira kwana ata ndororia niki giatuma generuruki uguo muthenya wa muthe ati tondu Ngai ni muriithi wa ng'ondu ciake ati oinaga ata karabo ina ati Jesu ni muriithi ng'ondu ciake amurutikagia muthuri inaga tamburi muthuri wa twakuria muno nake twi very close wetagwo Jeremia o Jeremia agikiraga full white na wathie kumugeithia akwira iganira ndaria maguta moru ko gwitu ni kwena muthuri wetagwo wathiri riu akiugaga mutumia wake akire mukurino na mutumia wake ari mukurino riu ngiatwerire itangi matangi maria andu magitekaga hindi ya maruga akamera wahituka thuri aria umere we wa wathiri matonahia na ribo maendete kuina muno mangiokira gucera ati wathie ku agendia ya ndio tukuinirwo o hanini tu karibu sana turigaine hoi kana rucini ro mu tulaire guku twaroka ndakuria maundu maya ri Ngai ni arihaga ihinda riake ria Kenya ndakurire kuna hindi onete kiroto-ini uria Ngai ahana ndondire era ikere nduku na muraihu riu ndakiuga atiriri guku ria iko niku arangite thiri no thio wake drawo niguo ranjirire uhutitie matu no ranjira ni aguka gutwegeka uikare woete moko na iguru tondu Ngai ni agukwegeka na riegeka ria Ngai itire itheru riegeka mundu akanene World Bank we muthenya wa muthe maiko twenda kwaria horo igie utonga na tukurora utonga wa bururi na maitho mathi kuma kuria thi turore bururi witu uria uhana kanyoni karatukunya ati riu mbeca iria ikombetwo thiini wa bururi na nja ni 5.1 trillion 5.1 trillion thire ti moru no hihi ri tauta maitho ma ugakora ati tukombete mbeca nyingi cia China than World Bank no twina expert ni agutwira undu uria tukirwa atiriri maburi maria mangene makombaga no ni mekaga maundu meguciarithania mbia kwa komboni urona kuria mbeca ici irathie tondu the new form of ati ungumania no atwika atiriri kwina project X igakomberwo mbeca no no gwika feasibility study no kaheo tenda we ukakua kinugu kia 10,000 100,000 rithia thire no kuna mundu athondekire a fortune kugu macho maundu maria tukwaria twina Dr. David Waigwa Wachira kuma World Bank. Daktari karibu sana wa mbere, we are honored tutura tugwethaga muno thank you na ndewe gokikire andu itu Daktari Wachira no na kana nakiutaga wira World Bank na World Bank wekaga ati akorwo kuhenania all right amaritwa njitagwo David Waigwa Wachira agwito mucini Nyahururu no ndaciarirwo handu hetagwo Sagana ngirerwo Nairobi arafu ndi wa miaka 12 tugithie Ruraya Texas na nikuo tutuire na family. I'm sure ni my dad niokaga Inooro kaige Professor Dr. Waigwa and my sister I believe onake last time ari goko etagwo Dr. Wachira onake Elizabeth Wachira actually goko arakinyire ira so twagia hidden onake no tumwite we rutaga wira wa mwena wa public health Professor Korea Texas A&M University na no mukurino no mukurino ithuothe turia kurino so ngoretwo na World Bank riu miaka 5 tanaje kuruta World Bank ndathomithagia University Korea Texas miaka 4 and then ndarekia university na graduate na PhD ngithomithia miaka 2 alafu ngiajia World Bank riu ngoretwo World Bank Washington DC kuma September 2013 up to now no specific arena ataweka thini World Bank thini wa fegi World Bank goragwo unit etagwo governance so it's etagwo tumetaka the governance global practice ni tutaga wira na mwena wa government institutions so doraga indo ta public finance tax transparency debt
as well. Na tuteithagia mabũrũri gũthondeka institutions ciao. Rĩu ndĩrathiĩ rĩu ngũkorwo Zimbabwe, of course nĩ marĩ na gĩthurano ira, so ngũkorwo kũu mwaka ũmwe tũgĩthondeka tũgĩstabilize transition na gũthondeka institutions. Maĩndĩ ya Mugabe Mnangagwa na rĩu ithurano. Na rĩu ithurano. So ya rĩkuo ndĩracoka September ngũkorwo ndĩ bũrũri ndĩ Kenya nginya mũico wa August. September igĩrĩ thiĩ Harare, arabu ngũkorwo Harare nginya June. Yeah. Koguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga mbeca ciaheanwo bũrũri ireka atĩa? Yeah, part of that nituroraga that's aspect imwe ya bengi na wĩra ũrĩa rutaga nĩ tuheanaga of course projects icio nĩcio andũ moĩ. The other side of the coin kĩrĩa bengi ĩkaga nĩ ĩkoragwo na a lot of knowledge base. So almost a consultancy. Tuthiaga kwĩ projects twĩkaga itahucianĩte na mbeca tũrateithĩrĩria ta Zimbabwe tutiramanengera mbeca turamanengera expertise. Okay, expertise. So tũgũthondeka financial systems ciao gũthondeka tarĩu mena thĩna mũingĩ wa debt arrears. So na te currency ya watu andũ marakuua mbia na hurubaro. Actually matire currency ni ya Europe matire they have what's called a bond note that is pegged to the US dollar 1-to-1. No, of course ti besho adu marahoka. So ogithi kuriha kindu adu marakwira acha ndukarehe na cia Zimbabwe okorwo wina dollar tunaigere. So it has it's a very interesting place to dokiria wikite ntondo wakwaga currency irohe adu marahoka the economy just tumbles. So it makes it igakorwo very difficult to transact. Rĩu okorwo nĩ ũrathiĩ ta kũrĩha mũkawa ndũngĩrĩha matira recognize Visa kana Mastercard tondũ matiramenya kana bengi ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩkĩgwa rũciũ, right? Yeah. Koguo no nginya ũrĩhe cash. So ũrarĩha cash, which of course andũ othe makĩrĩha cash it increases insecurity, right? Tondũ no wĩywo anytime ndũramenya kana ona cingĩaga kũiywo no ciũre, so you have no reservoir of putting your money. Alafu na nĩ makoretwo bengi crashite maita merĩ over the course, so andũ matirehoka bengi, so ndĩramenya kana nĩ kũiga mbeca equity afu rũciũ kore equity nĩ yagwa, as an example ndĩrauga. Yeah. Thank you. Njũĩ na tũgĩcokereria na ũrĩtwĩrwo na ũhoro wĩgiĩ IMF inyitanagĩra kũna World Bank kahinda tarĩ kana wagithio mũno nĩ Paul Karashia. Okay, ndagĩthĩka. Yeah, mũkona kĩkũrĩa Texas. Thank you. Ona Sylvia Karoga auga ucio nĩ mũrata wakwa ndariko kandu othe arĩa arata Karoga ningĩ twĩna Anjũgũna Solidad Network rĩu njohere tondũ tutiramenya rĩu rĩ nake Anjũgũna no Anjũgũna etagwo Ann Wanjirũ aumĩte agaciarĩrwo Naroko akarerwo gũkũ Kabine. Ukabine nĩ kwaciarĩrwo umĩra Ukabine hena andũ maranegena mũno na gũkũ thutha. Njiarĩrwo Kabine ngarererwo Kinangofu Nyandarua County. Ann Wanjirũ arutaga wĩra na Solidaridad ũrĩa wameta, not Solidaridad. It's a Dutch-based organization. Basically, it deals with sustainability, mostly with smallholder farmers, arĩmi anini na miners. So in Solidaridad, we're in charge of food security coordination in East Africa, in Eastern Central Africa. Maka. Sorona wa East Africa, na wewe in charge ya studio. Noga githoma biũ. My first degree is in BSc horticulture. Kogo de murimi. Geka MSc in agribusiness management. Masters. Yes. Very nice. No tũrathiĩ. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Asante. Nĩ njũĩ no tũkorwo tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩa tũngĩkũria ũtonga wa bũrũri ũyũ ona ũrĩmi-inĩ na mũno mũno harĩ mbeũ njĩthĩ tondũ tũrona andũ aingĩ anyinyi makiuga arendwo mbeca komberwo mbeca aingĩ rĩanjie mabiacara manene tenderpreneur nĩcio nyingĩ kũndũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ while you are away tenderpreneur nĩwe koretwo na broti maguta na no twĩra ũhoro wa gĩtugĩ kĩa food security nĩ gũtwĩra food security nayo ũrĩa kĩhana. Ningĩ twĩna wakiri rafiki yetu, thank you to facilitate ageni aya. Thank you kuma metha-inĩ ya Kimuri tucoketie ngatho lawyer Abraham Macharia no wega ningĩ ũkiuga atĩ ũkĩrĩ wakiri na kana ũrĩ thĩinĩ wa litigation kana the conferencing. Eni thank you. Njĩtagwo Macharia Prince nĩguo njũĩkaine mũno no gĩthomo gitũ nĩ tũkĩrĩ rĩtwa rĩa roho
Ritagwo ria roho ta Michael Mikaeli Koguo wetagwo Mikaeli riakwa ni Ibrahim. Ibrahim Riu ti andu aingi mari ui na we wakiri na ndi wakiri ona gutuika ti wakiri practicing tondu ndarikia university gwika degree ya law ngigia challenges cia mbia no ngikiona wira wabici ngiruta ta researcher ngicoka ngai akindeithia ngi advance ni njikite masters ya IR International Relations Diplomacy. Koguo no tuike ambassador Riu the first mukurino ndu ya ambassador oguo ngiciria ndigo pasura-ini ya wakiri tondu ni tweragwo githomo-ini gitu muno wakiri ni andu a maheni na riu ndungikorwo wina kiremba wakiri aria magathi iguru ni anyinyi muno no riu gwiciria no perspective ya andu ni perspective ya andu tondu twina wakiri angi tumentete na ni marathi igoti-ini na ni akurino na riu na no mararuta wira mwega mena kiremba na wakiri ni kiraga kinyamu kiria gikiragwo kiongo iguru wa kiremba ni marekira no ndwiri karoka aha iguru riu na kiremba ni githeru muno riu girika kuona prominence urona tari a stain iguru wa kiremba itekiritwo tondu ona tari ga stain ga iguru wa kiremba kana kanyakayo moka thumani riu ni muno ndiradi na maundu megie diplomacy na international relations. Karibu Thank you. Michael giathe ni ne gioka ukiheano ite ici ni ndaigua haingi 17 iroka ugama uguo 8 ni iraheanirwo Jesu ni mwathani turi ha Kimuri 8 ni thiu twanjiririe na utonga wa bururi na hii no turehe niguo andu makorwo makimenya riria turauga ati bururi ni urakomba mbeca na tukauga ta riu twina trillion ithano ikombetwo kuma nanja ni atia turauga ni atia mundu uri uratwirorera ekuria mucii tukiuga bururi ni ukombete ugakomba makiria ni atia turauga so like nyabe juge mabururi ni makombaga mbeca so there's nothing unique there it actually bururi ugiremwo ni gukomba mbeca economy yao ni kuonania economy ndirathi wega nikio mataraheo loan. Right, so for example tare kuria the Zimbabwe mari na thina matirahota gukomba mbeca nigetha mathondeke bara kana mathondeke whatever however kiria guthiaga ni ati fataire gukomba mbeca nyingi gukira utonga wa bururi. Right, so gukomba kiria kukuheaga ni sustenance ya indo iria urenda ku develop. Ati tuga ni fera urenda gwaka na project ya miaka 5 tha ici nduri na mbeca icio urihe farayo umirikie but what you do is uhuthagira utonga waku uri oroka next year and the year after that and you borrow against that tondu ni uramenya mbeca ni ikaingira next year na ni ukahota so uga project between now na 2028 bururi ni ugakorwo kurite by this much ni ugakorwo na mbeca igiritie by this much ugathi to the investors ugakomba mbeca at an interest riu ugathondeka faraka na whatever urakorwo githondeka so that's nikio mabururi makombaga mbeca na US has a big debt. I think theirs is almost 13.8 trillion right but ugikomba mbeca ni kuri credit rating mundu aheagwo which is your probability of paying back the nigetha fegi kana the investors ni maramenya ati ni urahota kuriha mbeca icio so the highest one ikoragwo AAA. Right, the credit reporting agencies metago Standards and Poor's maheanaga this credit rating. Now the interesting thing about Kenya ni ati growth potential ito of course ni rathi nambere and we're doing quite well. I think ado kiria mararora ni challenges ya kana mbeca ici turakomba kana we are taking on ntroya nyingi gukira igatuhomia in that warora
inputs, either in terms of revenues, taxes, kana, economy, na warora besha irio kobete, kana ni urahota kureha. Right now, debt to GDP ratio, na niyo ado maroraga, that is around 58%, right? 58%. Yeah, 58% debt to GDP ratio. So mwaka mwere besha irio ciothe irakoro ithiururuka bururi, right? The Utonga wa bururi, right? Thirikari, individuals, you collect that together, right? The debt is 58% of that. So nikuga orareho shilingi igana, if you want to use that as an example, na 58 of those shillings irathi mathire, right? So irio ratigwo ni 42. Nisio itari na thire. So what happens is that your standard to come in ni too high. Ukajia kwa horo wa sustainability, right? So the kiuria gakoro, are we doing too much, right? Or do we need hata gukoro na ti thire per se wena thina hata gukoro ne besha ici Utonga wa bururi irathiko, right? So there are multiple aspects. Mogithima besha turarora wealth wa bururi no kona nyingi ni irora, and there are multiple places, right? Corruption is one particular place where money gets lost. Another place ya utagokorwo ni inefficiencies. Tawe na kimodo ngioria kiuria tiriri watwika debt ira twena nyingi muno ni ya bururi wa China, borrowing kuma China more than World Bank. Is it because kwanyu ni stringent watwika ati mwena mawatho maingi no hi kwina ugumania ni raithi ku access besha cia China? Kurikana ukirora maitho ma World Bank. Like dikwariria muno in terms of World Bank, but what I can say in terms of ukirora access to credit, right? China is an easier conduit. Now, you see, the Chinese, they are not to get their forward buying, right? They are interested in no Utonga wa bururi, kana ne mining, kana ne whatever, and so otide besha modo. I mean, there's nothing free, right? So so on a okoro raheo besha zero interest kana raheo kiria. There's a transaction that either the public doesn't understand, or the Chinese matiratuera fully what it is. Now, warora the transaction dijatureka warora tafarashiao and other aspects. Ukirora taru loan to World Bank, kana loan to African Development Bank, kana loan to UK development agencies. Rokete gwa kafara, right? Roka gwa kafara the multinationals kana adware oro na magia kafara matikoragwo makuma UK, right? Makoragwo ne either Kenyans mahaeto magakafara na besha cia UK aid, right? Same thing in a World Bank, same thing in African Development Bank. Tutiokaga na andũ aitũ tukamwĩra inyuĩ nĩtũkũmwakĩra bara na no bado mũtũre. No warora Chinese, warora kana SGR kana whatever, besha onokorwo nĩ maratũhe in terms of kĩrĩa irandĩka andũ wao, right? Itirandĩka so warora ũngĩingĩra SGR, right? Warora the drivers kana the station managers, right? They're Chinese, not Kenyans, right? So ukona nĩtũreo high in terms of our development to koba tioru, right? To rakoba for infrastructure development. No okorwo urakoba no kadeka modoge o kerutire wera bururi wanyu. There's no progress that's being made, right? So it becomes problematic. Maiko umuthi tuko demystify uhoro wa reri ria twikarire mathaa matandatu. Reri kwaja ni anogirie muno. Kagiri Richard akauga good morning Kimuri University Roka tuko locked, but vile Kenya inaendelea mimi naonelea Kenya iuzwe kila mtu apewe share yake ajisort. Neno uko mtu gatuli mwana Nigeria nirehwo metha-ini ucoke gotho mundu wina kiruhio kinene o mundu agairwo keki yake. Neno ni mentality ena andu aingi na muno andu anyinyi ati andu anyinyi ni makinyete handu makarigwo atiriri utonga uyu wa bururi uriagwo ni andu anyinyi. Tukona we have very good brains, mundu rahota kugayukania na kuruta na guthuthuria maundu megie utonga, no thirikari ndirahota kumwira we uka tukuhe wira. Thirikari ndirahota gukwira atiriri we wikite international relations ke tugutume bururi ungi uthio karore uria maundu mathia na mbere ugakora thiini wa bururi uyu andu anyinyi ni magite mwihoko korwo taru arauga ni gikigano
o mundu anengerwo kĩenyũ gĩake ikare nakĩo thĩinĩ wa mũhuko urona tũgĩthiĩ ha and especially andũ a mbeũ njĩthĩ kahinda gĩa gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndikani wanyita atĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ ũgũkorwo wĩ moko-inĩ mao no nĩo marenda entrepreneurs ici rĩu toria Dr. Wachira uga bũrũri witũ wa Kenya he handũ tũrathiĩ tũkora ikinya na hihi ona mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ agĩrĩire atũrorere tondũ ngoretwo ngiuga no ũthiaga kwara rũhĩ ũgakora hena hĩngĩ ta ithano ciĩ mbere waku rĩu na tũkĩonaga thamaki maihũire ithomo cianyu no hĩndĩ ĩyo twendaga gũkorwo tũkĩmahunjĩria nĩgetha tũkĩone kana maũndũ maya mũnene arauga tũtigane namo nĩ megwĩka atĩa nĩ megũtigwo thĩna ũrĩa twĩnaguo na gũkomba gwitũ gwa bũrũri na nĩguo ũrahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ tũrakomba nginya kĩrĩa twĩnakĩo Wachira aratwĩra atĩrĩrĩ twakomba China birioni 100 no China matũrehera birioni 100 rĩ matũrehera andũ ao 200 kana 500 na ndinama bũrũri-inĩ witũ twĩna andũ mangĩhota human resource itũ twĩna andũ aingĩ mũno mangĩhota kuoperate kĩ nderi ĩrĩa twĩna andũ aingĩ mũno mangĩhota gwaka bara irĩkũ icio ti expertise tũtarĩ no twakomba mbia rĩ tũrakomba nginya expertise rĩu tũkana atĩrĩrĩ kĩrĩa ndĩna kĩo rĩ still to gĩakwa no gũkomba ndĩreka atĩa ndĩrakomba rĩu rĩ youth aitũ makona atĩrĩrĩ nĩ mwatwĩra nĩ mũratwakĩra bara ta rĩu he project ndĩronire gũkũ Inooro mũkĩ highlight ya wind power ya Turkana wind power na wind power rĩ twarehe kambuni ya China twagira indo citũ ciothe China twagira human capital China moke meke atĩa nginya aruti a wĩra make no makinya yakinya harĩa he haitũ rĩ andũ aitũ maga gwĩka atĩa kũruta wĩra rĩu kũratuĩka atĩ Kenya nĩ tũrĩrĩhaga 1 billion every month to the contractor tondũ nĩ twakombire nginya kĩrĩa tũtarabatara tondũ mũndũ ũyũ oka na indo ciake ciothe na twĩna andũ human resource ya Kenya is very rich youth aitũ andũ arĩa mathomete andũ ta Dr. Wachira nĩ mũndũ ũngĩofa Kenya unrepudiated kana ũteithio ũtangĩhananio na andũ arĩa maumĩte na nja tondũ mũndũ ũyũ aracabu bũrũri wake engineers arĩa twĩnao Kenya tuonaga imwana na gũkũ ciaka ndege na gũkũ Nyeri ũkona kĩmwana gĩaka ndege na kĩombokia mũndũ ũtagwo gacamba university citũ ira produce engineers in and out or every day engineers arĩa tũraruta no engineers ya tũtina mahe opportunity ya gũthiĩ gwĩka atĩa SGR ona arĩa matwarwo kuo nĩ ũraigua issues iria twĩnacio kũrĩa thĩinĩ cia discrimination mũtwarirwo mũgatrainwo no badala ya kũrehe engineer atrainwo kũthondeka mũgithi ũyũ kũ maintain na kana ndereba atwarithie rĩ mũndũ ũyũ okire erwo we rĩu harĩa metagwo atĩa atwĩrĩtu tũtũ matũigagĩra harĩa rĩu tu stewards na tu stewardess nĩo rĩu ũrakora wĩra witũ ithuĩ rĩ nĩ steward no wa moko ũgakora economy itũ ti ithuĩ drivers a economy kĩ tũrahaya nginya drivers a economy na we have very ambitious projects na thirikari itũ nĩ ĩreka project njega mũno infrastructure igũhota gũtwara economy itũ kũraihu mũno no youth aitũ makafeel we are not part of this project atĩ gwatuĩka nĩ tũraka reri ĩno tũmĩ stretch kuma harĩa rĩu yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nginya Naivasha Naivasha ũgakora ithuĩ rĩu wĩra ũrĩa mũnene tũraruta rĩ nĩ gũthondekaga cartel ga gwĩcwo indo youth kwĩna mawĩra maraheanwo SGR ũkaitwĩke atĩa ũkaitũmũhe mawĩra youth maka apply mũkerwo atĩrĩ na tũra apply na 1,000 ũgacoka ũgakora gũtirĩ wĩra kĩ wĩra ũraheirwo Chinese mararehirwo twĩragwo aingĩ marutagwo njera wĩra twĩragwo aingĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mohetwo njera kũrĩa mageka atĩa makarehwo gũkũ koguo ũrakomba mbia na ũgakomba mũruti wa wĩra na ũgacoka andũ acio makarũmĩrĩra mbeca icio koguo igacoka repatriation of capital rĩu tũtirĩ na kĩndũ mbia ici iratũteithia kĩnene na njuge niĩ thirĩ witũ ndirona wĩ mũnene we have the resources cia kũrĩha thirĩ ũrĩkũ ũyũ no ciugo igĩrĩ inefficiency corruption Kenya no tũrĩhe thirĩ witũ tũngĩaga maũndũ maya merĩ inefficiency and corruption na haha nĩho mũnene arakirĩra
munene wa bururi ndiwe kana andu aria turakimugeithia aya murauga turamugeithia ri kana heu niho tureka atia turakirira tondu ni aratwira ni tugwikwo lifestyle audit na agatwira no nginya mundu auge kuria aruta ki mbia ciake akorwo niwe waheo wabici ya thirikari ri how are you using government money no tukauga ehe ona mamu anyu ni ambekwo kuma tumuone lifestyle audit yake twambe onake tumuone ona mutumia aku nake ni ekwatia riu tondu turenda kwihitha tutirenda gwika atia gutuika efficient na tutirenda gutuika transparent ati no anengerwo bilioni 2 cia thirikari cia NYS ira turari na issue haria Kasarani senator witu wa Nairobi ni muyuthi witu akiuga yuthi mandikwo wira ki Nairobi nake deputy president arauga atiriri riu ri yuthi tukwandika wira ni muratuimire mbia cia NYS no mbia cia the NYS ri what are we doing with it niki tuonete entrepreneurs inefficiency ni jwe ni tucoka tumiariririe o hanini inefficiency tuani inefficiency ni ki na ni atia tungika twehereho taraveke gato mathekio ni wakirire turani atiriri SGR igiuka gwakwo ri who are the stakeholders a kambuni ire yakaga mbeca iria ikoragwo tarucia cia project ya SGR ri ibankagwo no torerwo ni andu ati a China maroiga atiriri gwitu rutiekaga ungumania no kwanyu ni mutwetagia gitwiku koguo projects icio the maita maingirwo ni niki turoya ndika no anyita niki gikiro uyu muko-ini wakwa no ti horo wa thiri atiriri Anjogona Solidarity Network hena gituko kimwe gya president aroiga food security no kuna andu mararora maundu maya makona ta is just an idea tauta healthcare marauga eweheria tukari horo wayo corruption iyo tigana yo twakwire tene thutha wa wiyathi food security we are not secure we are either insecure riu ri mutawa agitagwo kagwetwo ni kiu gitongoria tuonaga maita maingi their political rejects nio maheagwo mawira no yet twina andu maratongoria Africa East Africa riu tawe twina solution ya food security thini wa bururi uyu yes uga yes solution iho I think in Kenya we are our own enemies twethuci twinyu wenyewe because ungirora taru issue ya food security it's very simple ni mundu gukorwo ina irio cia kumuigana ihinda riria riagirire na irio iria iramukenia to irio ene hau irio iria iramukenia wakorwo kuria ngwaci okorwo wenda kuria ngwaci wina ngwaci ni wera gukenia winayo cia kuigana cia kuigana ihinda riria uracienda that's food security and Kenya agriculture itu kana systems citu cia agriculture ni citwitikiretie gukorwo tugiproduce irio citu cibehe gutigana na ciekuheana but unfortunately we find ourselves begging for food why inefficiency again tunaro down to kiria mashari arauga because it's something ni undu tumunini turafatara tu focus and that way we will become food secure because it's a matter of setting our systems straight tondu agikorwo ni go produce irio ri at time okay you look at it kwaura we get utabure no raurire ira na iyo mai mothe mathiaga thie kana Indian Ocean where are we food insecure because irio citu mostly we depend on smallholder farmers arimi aria nini na arimi aya nini madependaga on rain fed agriculture koguo kwaga kura matigukuri irio kwagya kiangazi bururi wothe ni wahuta no kwaura ni turafladirwo twaura andu ni marakuo ni mai so it's a matter of just checking our systems na turore kwaura ri can we harvest this water kau twara kuria kireta gwate project ire yari Galana Kulalu ate gwa spend roma kirema milioni 200 hari feasibility study irekitwo ati ni bururi wa Israel hari mabũrũri maya uranya bara thĩinĩ wa East Africa ri kwĩ bũrũri ungetite ati ni marahota gwika uria kwagiriire kwĩhũnia yes okay no korwo tutirerwo ni twihunitie but from statistics tugifuata uria gufatiri we are in a position to do it the problem comes in agikorwo tutire believe in ourselves as in no ginya tuteithio because that is the mentality when you go down to kwe waji kuthi taru dilaga na arimi kuria thi murimi dararora we ni atia agiikira ewe mwe oro auko na ikumbi riake
ararora Wanjiru we woka na solidaridad ri uroka kundeithia atia. And I will not come with a solution. Solution ni murimi we mwene. Solution ni Mukenya we mwene. So how we look at it, we as Kenyans, kana we as East Africans, kana we as Africa, a time is coming na nitokwaga these funds shiroka. World Bank ni kurega gutufund. If you look at the Dutch organizations, sana sasa wamesema ni marauma kiria, ni marauma grants, marathi into contracts. So it's what you bring Contract farming. Yes, even in their aid. Matirarehe grant, tene mararehaga mbeca, magatunengira tukahuthira. Riu ni urehe nuthu, ndehe nuthu, we move forward. Tusemanie gatagati. Yes, we own the projects, we own our country, we own our economy. And that way we can move forward. Ukiaria na Wanjiku kuria thiri. Tondu mwinake o muthenya Wanjiku Kimani Njoroge nacio giothe. Winao o muthenya. Ni urona ta tugakinya handu tucenjie meciria, mentality yo ati no njitireire ndagitari na World Bank moke matuhe. Nona itagwo the bold mentality ati excuse me. Dide jigete bakurio. Itagwo H na E. H na E. Ati dore njitireire riu mature magwetereire we na organization yaku muke mumahe mbegu mumathomithie na mumonie nginya gwa kuruta mai na ona mumagethithie na methere thoko. Ni urona ta tukinyete handu twi bururi ati ni tugucenjia meciria maitu iyo ya H na he. I think haria tukinyete we can attest hena changes na not to attest arimi aitu kana Kenyans ni macenjetie mwiciririo wao. That's a positive thing. Tondu haria tukinyete riu ni marona ni mundu na yake. Mtu niwe na thina waku niguo marauga pambana na hali yako. Mundu ahejio ni make. Mundu ahejio ni make. Cause warora ona weterera muguteithia ri at some point daroka na solution. Gwiciria mwiciririe witu riu haria ufatie gukari. Most of the solutions tucithondekagira boardrooms. I think the way we can change the thinking of the Kenyan farmer or the Kenyan common mwananchi. Projects ciothe kana ona maundu maria mothe thirikari ireka ri turamekira boardroom. It is a top bottom approach. I think if we changed our thinking now, our approach of things to make it bottom up, as in netoke kwi Wanjiku niki kikugiaga. Ureciria Wanjiku because solutions cirio na arimi aya. Irio haha. Irio na arimi aya, irio na andu aya, irio na Wanjiku. Umuri Wanjiku ni sawa. Wina thina uyu tuguguteithia atia. If she comes up with the solutions, the thinking akwire o ne unongo tungihota gwika, and then you with your expertise othire umo formulate odo eco fit to sort the problem, that way we can go. Not wathondeka maundu mothe at the boardroom level, then we bring it down kwi Wanjiku, he will never own. Dakate kodosho we wake. You get it? Koguo gukorwo ni waku na thirikari yaku na World Bank yaku, it is your project. It is not our project. Wabira hau. Dada tuikerie. Itari he muduroria hi Mike and Derito. Thanks for the visitors. Please do ask Daktari to comment something on the infamous World Bank structural adjustment programs prescribed to Kenya some years back. Nakauga, were they given in good faith? Nikamani agetwirora ekuria gongu. No tuko tukiorania ciuria icio ingi dikedu. Na tuke turie inefficiency ino ri. Nayo ni ndamathi iriku ino. Ukiririe. Corruption ni ndamathi atoi. Ni twaremirwo ni kuraga. Ihuragwo migwe ndikuaga. Watinia kiongo giki kingi gigakora. Itagwo Hydra. Riu nyingi no introduce nyingi mwana wayo itagwo inefficiency. Tukirorete ko tabururi. Ona tukuria ndagitari kana agikorwo turakomba mbia itaraciara nare niguo turiheri twerekeire bururi wa Greece. Twerekeire bururi ucio uragweta orwigi Zimbabwe. No twire biu tondu no riu Kimuri twaragia uhoro uri wa no tutierekere hau tutikahe andu ihoru na ndugatuigwire tha tondu uri wa muci uhoro uri wa babi gakenio muno ni ndubiriri ya mwihoko mwenao gero Mike hello Kimuri ni Jonathan Jogona kuma Kinangop geithiria aroti acio na muno makiria my daughter Anne. Asante sana.
turarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na tũkorania ciũria ndikĩru tũkorania kuma mbeca tũcikombe ciũke inengerwo arĩa twĩnao gũkũ ikinyĩre nginya arĩmi nĩ haha tũraga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire ndacoka ndaigua ũhoro wĩkĩeha mũno nderitũ itarawonete na maitho macio atĩ tũgeta mũcaina agatũhe rũni acoka agatũhe andũ ake a wĩra acoka aka make sure nĩ ũraruta wĩra ũyũ tirĩrĩ nĩ ta niĩ njũke ngũkombe we ũke ũngombe mbeca atĩ ũrenda kũiga handũ ngwenderia indo ngũhe mbeca icio ngwenderia indo icio wambere ngũkombere mbeca njoke o indo icio nĩ ngũkwenderia indo njoke o niĩ ngwenderia indo icio cia handũ na no nginya andike ciana cia njoke njoe jubalo wakwa ndĩmũige handũ-inĩ ĩyo yaku ndĩmwandĩke nĩwe kacia nĩwe kĩ atĩ we ũrĩ ũkaa rũcinĩ ũkarwa handũ ya nĩ hingũre wacoka ũgathiĩ reke tũikĩrie reke tũikĩrie tabarĩra ya Kimuri tũikĩrie